Atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũgiragia mũndũ maithori. Amen. Na angĩkorwo he kĩndũ ndĩrenda twaranĩrie na mũndũ wa Ngai, nĩ ũhoro wa kũgirio maithori. Na ngĩkwĩra ũhoro wa kũgirio nĩ maithori, andũ arĩa magiragio maithori nĩ arĩa mararĩra. Kuga mũndũ ũtararĩra ti wa kiugo gĩkĩ. Bwana apokee sifa sana. Amen. Na he kiugo ndĩahunjiri mũthenya wa Wednesday. Ndĩahunjagĩria andũ ũhoro wa ũhonokio. Na ndiramera matige kũheneka nĩ ũhonokio, tondũ andũ meciragia ũhonokio nĩ mũgate. Kwa Ngai gũtirĩ mĩgate. Ĩĩ, kwa Ngai gũtirĩ athuri tũtigĩtie. Na gũtirĩ yuthi a kũhikania. Koguo angĩkorwo ũrahika, ũrahonoka ũhike, ndũngĩona mũthuri. Ũkaga kwa Ngai ũthiĩ matu-inĩ. Mwathani Ngai agocwo. Amen. Tondũ niĩ ndahunjĩirio nĩ mũhunjia harĩa nona harĩa turaca. Twathiĩte na hau ũkĩringa konoike, ngĩrwo wenda mũtumia mwega, ũka kwa Jesu. Hallelujah. Wenda ngari, ũka kwa Jesu. Wenda mũgũnda, ũka kwa Jesu. Wenda gũthiĩ Amerika, rĩu ndĩna mĩaka 49 na ndirĩ ndathiĩ Amerika. Bwana apokee sifa sana. Amen. Haleluya. Amen. Koguo maũndũ mangĩ twĩragĩrwo kwa Jesu matirĩ ho. Ĩĩ, gĩtũmi gitũ gĩa kũhonoka ona ti kũhika kana kũhikania. Thiĩ kĩrabu. Ona Rafaeli aranjĩraga atĩ ona mũrorage mũgĩthiĩ nake, ndĩrona ta aragwa. Aranjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ airĩtu arĩa athaka othe nĩ ũrengĩtie, nĩ ũrarenga mĩtambo. Anjĩrire Matiraigua. Airĩtu arĩa othe athaka me kĩrabu. Nĩ ekĩte research. Ngwĩciria atĩ akanitha arĩa marekĩraga nguo ndaya rĩ, gũcenjia nĩ gwĩkĩra mĩbuto. Na maitho he kĩndũ marenda kuona. Koguo a kĩrabu nĩ mathire njaga, makĩoneka marĩ athaka gũkĩra a kanitha. Nĩ Rafaeli ũranjĩra mena Kennedy. Rĩu atĩ ũngĩenda kũhikia mũtumia mwega, tondũ mũndũ nĩ kwĩrorera, thiĩ kĩrabu. Rĩu ndiũ mathiaga thaa cigana, Ngai nĩ akũmateithia. Nĩ agũtwĩra. Ĩĩ, nĩ agũtũteithia. Rĩu nĩ ndĩuga atĩrĩrĩ, kũhonoka gwitũ ti kũhikania. Kũhonoka gwitũ matigũtwara ngari nene. Kũhonoka gwitũ ti kũgĩa na mĩgũnda mĩnene. Mathani Sunday akiuga atĩrĩrĩ, atĩ kĩrĩgĩrĩro gitũ matiria na ũkĩ. Kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa wa gũtũra tene na tene. Amen. Na ndiũĩ gakoma karĩa gakoraga andũ atĩrĩrĩ, makĩhonoka thĩ makoragwo magĩthiĩ matu-inĩ. No mahonoka mĩeri 3, mwaka ũmwe rĩ, makambi kuga Ngai nĩ aramarakaria. Atĩ kaĩ kwa Ngai karĩ kũboeka nĩkĩ? No ngorwo na irĩtu gathaka kwa Ngai, tondũ nĩ acenjia perspective. Kĩrĩa kĩamũtwarĩte kwa Ngai ti kĩona. Na nĩkĩo ndoka kwĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũragiria andũ maithori ũtukũ wa ũmũthĩ. Amen. Waigua akĩgiria andũ maithori, kũrĩ andũ mararĩra na nĩ ahonoku. Na ti kuga Ngai nĩ arĩkĩtie nao. Ti kuga Ngai nĩ amatigĩte, ti kuga Ngai nĩ ariganĩirwo nĩo. No Ngai witũ ũrĩa ũgiragia andũ maithori nĩ amenyaga kũrĩ andũ mararĩra. Amen. Nĩma. Koguo Ngai agĩũka kũgiria andũ maithori, ndaragiria maithori andũ maratheka. Na koguo hau ũrĩ na situation ĩrĩa ũrĩ, Ngai nĩoĩ kĩrĩa ũragerera. Ngai nĩoĩ ruo rũrĩa ũragerera. Ngai nĩoĩ kĩeha kĩrĩa ũragerera. Ngai nĩoĩ maithori marĩa ũragerera, and that's why okĩte akũgiria maithori. Amen. Na koguo ndũgetĩkĩre ũndũ ona ũrĩkũ ũkuonie gũtirĩ Ngai. Koguo process ĩyo ũragerera, it is a process. Kũmeneka nĩ process, kũigĩrĩrwo igenyo nĩ process. Atakĩrĩ wa mbere kũigĩrĩrwo igenyo. Nĩ ma. Jesu akĩrĩ kuo, we ũkĩrĩte Jesu. Reke nyambe hingũre tai nĩgetha tũhote kũhunjia. Mwathani Ngai agocwo. Amen. No mia nĩ ũndũ arire na gũkũ kĩrĩa. Mũru. Mwathani Ngai agocwo. Amen. Haha nĩ ndĩrenda tũhĩtĩkanĩrie nawe. Ati kuga wahonoka atĩ ndũko ndũko ndũ Bwana asifiwe sana. Ũmũthiĩ nĩ kĩ karĩ kĩ tamba ingate ya me studio matikauge rĩu ndĩratema mahurũke hau. Ti kuga atĩ wahonoka ũhikanie. No ũkũhonoka weterere Ngai. Ndaugire, nderire yuthi ya gwitũ nĩ ũrathikĩrĩirie Wednesday na ira na iyo, tondũ hunjagia o mũthenya gwitũ kanitha-inĩ, lunch hour na evening services, kuma thaa 2 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Koguo ndũkanjaga thaa 6, kuma Monday, kuma Sunday nginya Sunday. Nyumaga online thaa 6 cia ũtukũ ngĩhunjia. Onokorwo nĩ ndahunjia Sunday gwitũ, na ndĩrerire andũ a Ngai.